gukite guku ni undu wa kana gakwa ndoire gatetwo ni muyetu wakwa gurukite gatire ithe gatire nyina riu ri ndatũraga ikare muciĩ tondũ nako karauga kwaga gĩthomo kuona gĩthomo nĩ gakwĩũraga thukuru ĩno nĩyo karetĩtwo rĩu nĩkĩo njũkire gũkũ ngore andũ arĩa marĩ gũkũ mahe ũteithio tondũ ndirahota gũkoma ndirahota kũrũgama ndirahota kũrĩa irio ndirĩaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ warenda no gĩthomo rĩu ithuĩ thirikari mũnjiguĩre tha tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ nyonaga niĩ ndaithagio nĩ mbeca cia ũhuhu thiaga ngaruta okorwo mwana ũrĩte ibuku thukuru ngagũra ngamũrĩhĩra rĩu ngai nĩ ateithĩtie ngatwarana nake nginya akarĩkia njabi-inĩ boys nĩkuo aretĩtwo rĩu ngona nginya tigiti ndirĩ ona wa kũmũrehe ndirĩ ona rĩu no kũhoya ndĩrahoya tondũ ndĩronire ndaikara mũciĩ mwana wahota gũthiĩ ũguo rĩngĩ ngore ecurĩtie na hau mwarimũ nĩ auga nĩ overstretch na ndangĩhota gũteithia mwana ũngĩ tondũ nĩ ateithĩtie ciana nyingĩ mũno koguo ona ihoya rĩrĩa ingĩhoya andũ a wendi mwega tabatharini tũteithie cũcũ ũyũ na tũteithie mwanake ũyũ tondũ nĩ ndamwĩra nĩ wega tũ face problem ĩyo no ti ndakae kwĩyũraga kana ai egere ngero koguo nĩ tũngĩũria thirikari na especially atongoria arĩa me Karau mũmbunge women rep MCA andũ acio nĩ manyitane tondũ mbia cia thirikari ciĩho cia bursaries nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩoneke na haha njabi-inĩ nĩ tigiti tũkũmahothera wa gũcoka kũu tumaini na tumaini mwana kĩaraho nĩ constituency yaku na mathĩinĩ wa andũ arĩa ũkũhe bursary ambĩrĩra kamwana gaka tondũ mwarimũ nĩ akayonake na twaigua ikaya rĩa mwarimũ tondũ arauga twana tũrĩa oete nĩ tũingĩ mũno na tondũ ũngĩigua mwarimũ agĩkaya rĩ ona we igua tha kamwana gaka gatikorĩrwo nĩ mathomo ngwĩciria nĩ ũrona cũe nĩ mũndũ mũkũrũ rĩu ona kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa nĩ tũbeca tũrĩa maheagwo nĩ ũhuru twa